Minista wa UGITIRI wa THIINI Profesa KITHURE Kindiki anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Ndendero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩamba hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũrĩkia waki wa kanitha ũyũ kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria kĩhĩri kĩa mĩbango ya thirikari makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Kindiki nĩahithũririe mũbango wa thirikari kwandĩkĩra mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate kũhoya rũtha rwa gũtũma mbũtũ ya borithi ya Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti kũrĩa Kenya ĩrongoreirio gũtongoria birigiceni ya kũhũrana na ikundi cia wĩki-naĩ bũrũri-inĩ ũcio. Serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kwa hivyo wabunge wa mabunge yote mawili mujitayarishe, bunge la taifa na bunge la seneti, kwa mujibu wa sehemu ya 240 ya katiba ya Kenya. Kũringana na Kindiki nĩ kũringana na rĩendekithia rĩa gĩcunjĩ kĩa 241 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kiugĩte maabitha othe a ũgitĩri no matũmirwo birigiceni nja wa bũrũri thutha wa kũheo rũtha nĩ mbunge ya bũrũri. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kenya, hii sio serikali ya shortcut. There will be no shortcut. Ni heshima kubwa Umoja wa Mataifa kuuliza Kenya kuchangia katika amani ya mataifa mengine, kwa sababu sisi zote tuko nchi tofauti, lakini sisi ni wanadamu, tuko na dunia moja ya kuishi. Na hii sio mara ya kwanza nchi ya Kenya kuchangia katika amani ya mataifa ya kigeni. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ũrĩa wahĩtũkirio nĩ kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kiumia kĩhĩtũku, Kenya ĩtanyĩtwo gũtũma mũigana wa maabitha 1,000 a borithi nĩguo kũnyitanĩra na angĩ a kuuma mabũrũri ma thĩ harĩ kũmba mbũtũ ĩrĩa ĩgatũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩki-naĩ iria ikoretwo ithararĩtie ũgitĩri wa bũrũri. Sio kila afisa wa polisi anaendanga huko, sijui kama tunaelewana. Ni wale wameenda training ya hali ya juu, na sio wengi, atupeleki watu wengi kule, sio maelfu, sio hata mamia, watu kidogo, lakini wamefanyiwa mafunzo maalum ya kukabiliana na magaidi na wahalifu sugu. Kindiki akĩgweta gĩkĩ ta gĩtĩo kĩnene bũrũri wa Kenya ũhetwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri harĩ kũũrio wĩtĩkĩre gũtongoria birigiceni ĩno ya Haiti. Nĩahinyĩrĩirie atĩ ndĩgũthararia na njĩra o yothe ũgitĩri wa bũrũri makĩria birigiceni itiganĩte iria ikoretwo igĩtabanio bũrũri-inĩ cia gũcokia ũgitĩri. I just want to assure you as the minister responsible for the security of our country that our deployments of officers in Haiti will not in any way affect our programs, our resolve, and our commitments to make sure that we defeat all the enemies of our security across our country. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunyama.